This is what pulled me in this house. Na alikorwo tu andu aria mutumenaga tuhu mwatuteithia kuoya mirigo teno. Miaka 5 mithiru kuma rĩrĩa ndaingĩririe magũrũ makwa muciĩ ũyũ ndirĩ ndoima. Wona ngĩra rebica iguondo na akaigua wona akiuma kuwa goka okita. He knows what I've done in that house. No niĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũndũ wothe ũranumira nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Njoroge ndagũtigĩra Ngai. I leave you to God. Ndagũtigĩra Ngai. Ũrĩa ngĩka nawe nieke nawe. Niĩ ndiũĩ kũrĩhĩria na ndirĩ ũndũ ingĩhota gwĩka. No Ngai ũrĩa ũĩ ũtungata ũrĩa ndungatĩte mũciĩ ũyũ. Aikorwo nĩ kũrĩ mbara ngĩndũĩra nĩ ũndũ wa mũciĩ ũyũ arondũĩrĩra mbara ĩyo.